Ni kuga mwiri ena mirimu. Mwiri ena abetio ni mental illness na mental illness ino ni ari na mamu wao na niho ndagitari ya manjirire sa genetic ndahia ni taingitikania na ndagitari agicoka 2015 akiguthwo ni breast cancer na breast cancer riri akagwo operation niguo ndagitari manjirire ena sukari ena blood sugar after that 2019 akinyitwo ni murimu wa stroke uria wahurire mwena uria wothe warutwo nyondo tono waguthire speech uguo mutingiaririe nake kana ndungianyitire yakwira ona umuthi utangimuthikiriria muno na tauni ni thikagiria gakinyito ranjira no rio ta moyo ndunginyito ria yakwira secondary kumagia hau last irarigirie TB iria onayo TB no iragithondekwo na tawi irari thogoto Rĩu wakwa ndacoka ringi haha na ndoka na rugano rwa kumirĩria andũ aingĩ mũno ona kumahe mwĩhoko na kumera ni kuri andũ tondũ ndau mauga atĩ gũtutũraga wendo wa ma ni gũtũraga wendo wa ma haha ndĩna couple ona manyitanĩte guoko ũguo ngwĩciria nĩ ũrĩa manjirie kuma tene reke wĩigure kuma gũtũ-inĩ kwao kuma ngoro-inĩ yao kuma meciria-inĩ mao guku ni kwa Lazarus Impressions Media muno uri ungi ndina ndadi ndadi we mwega ni kwega muno niri niguo ni ndakorwo twaria rugano rwanyu na family yanyu uria wothe guthiite niguo no ndona wina wendo munene muno na mutumia waku niguo ari o murwaru undu ucio wanguciriria gutuma ona andu aria mehaga maratwirorera ri ona umamenye kaundu no mahe mwihoko ona momiririe no mere mathina ni monagwo maritwa makwita gwati ni mahamarito njitagwo Peter Karanja wa Mathu witu mucii ni Githunguri guku muga ndokite Kibarua na mwana wa Kikuyu kuria ndokire tugitungana na Dorcas nake akoretwo arikia class 8 no na ni ndakoretwo ndarikia class 8 1993 na ndokire kurimia guku to my sister ari magio guku Kefri riu akirimia guku ani ngioka guikara nake na ndoka ngiona tubarua guku twagukirimira andu uguo niguo haria ndanjirie from zero tugikiruta wira mutumia ndakigia 1996 na gioka nake agikoe mundu hard working tuge turutite wira muno na twageretie na hidio by that time ndiari kindu uguo ni njui andu matiambanagiria ati tondu wakiria wina kio ni ndiari kindu ndambirie from zero ona kuria twakomani ndakomberete kanyumba ka ciringi 80 na kumagia hau mutumia ndaigire ndio guka ati tondu oria ndakiri na mathina niokire tukiambiriria hau na ni tukeneria kihiko gitu ona tukoretwo na ciana igiri ni ciana iria igiri ithomete na mwana kania kite ni athomete nginya gathie university na eka degree ya biochem muiritu nake ya koretwo arikitie form 4 arari Garariga Girls na akirikia cukuru njuge andu true love ni ikuo kwa mutumia wakwa nie ndamwendete ndionire mundu ungi mwega gukira uguo kuringana na uri ari na atikwendendire gukinyirwo ni hinda tariri aikorwo ati ni arwara nie tu wait ndaimite wira okawida tandu ari angi ngithie gukorora raji mucii na ndathire kurora raji tondu ari okibarua ri ngioka tukiarangia nake na akiheraji no ndeto ya twaririe nake nie ndacirunguza ndacoka wira ngiona mutumia ndeto cia he ndari ahe horo citocio ringi ndire ndi ori tweet ni thutha uikania miaka igana 208 twaikarite nake kuma 96 nginya 208 kuma 96 nginya 208 ni 12 years ni kimo 12 years riu ni ndathi ndokaraji ndetaithia he ndaigwa itina njaka ndathi wira-ini ngicoka nyumba ringi ngithikiriria kana ni akuhe horo cio ringi akinjokerera horo cio ringi ata kunjokerera horo cio ringi niguo ndamirire ngiya na sign ya kuona ta hatari hega ngimwira nawe tondu ndeto icio wahe ni nduri wahe njira uguo ringi ndwakorwo ni kurwara urarwara nie ngicoka wira-ini the following day tukonde muthenya ucio kwari Saturday Sunday morning ni twokiririo kawaida na ngimuria kai utarathie kanitha kondu kwari kindu ta 4 akinjira ihi
kari thaa cigana kimana nĩ thaa inya kĩmera hĩndĩ ndĩrathiĩ kanitha akĩharangĩria hinya mũno ona atathambĩtie nyũmba agĩthambia hinya na agĩteng'era kanitha-inĩ tũthomaga kanitha wa PCA athiĩ kanitha athiĩ harĩa mbere rĩa andũ makĩragwo mathiĩ magĩtware magetha mao athiĩ hau ndaikarire thĩ nĩguo andũ a kanitha manotithire nĩma hena gathĩna makĩhũrĩra thimũ tondũ niĩ ndiakoretwo ndamĩki gũthiĩ kanitha mũthenya ũcio even if ndiaumire mũciĩ tondũ ndonete ta hena gathĩna na nĩguo ndacokire makĩnjĩta kanitha-inĩ makĩnjĩra ũkahe na kaũndũ tuona gatarathiĩ wega no already ngĩmĩnũti ũguo ndĩronete nĩma nĩmatũmire nyone nĩma ndĩronete ũrĩa kũrĩ nĩndathire ngĩkĩona ũrĩa manjĩra na ngĩkĩona nĩndĩronete ũguo ngĩkĩhũrĩra sister yake thimũ na ngĩhũrĩra brother yake thimũ ngĩmera ũrĩa ndona na ũrĩa mũndũ ũcio araikara mokire na tũgĩcokanĩria nao moka kũrĩa twakomborete twacokanĩria nao tũkiuga tũkaroka thibitarĩ rũciũ harĩa kwarĩ atĩ rũciũ rũu gũkinya kwarĩ ũritũ mũnene mũno tondũ mũndũ ũyũ nĩaigaga nginya mbu rĩu nĩtwagĩtereire rũciũ tũgĩthiĩ Kenyatta twathiĩ Kenyatta tũgĩthiĩ gwa psychiatrist arĩa matũ directire gũthiĩ South B Maria Kani Hospital kũrĩa Maria Kani akomire 2 weeks na icio 2 weeks igĩkorwo ci difficult mũno harĩ niĩ tondũ ndiakĩrĩ na mbeca mũno ndarĩhire 60,000 2 weeks ngĩkĩmera rĩu tondũ ndinona niĩ ta ingĩikara gũkũ atangĩhota kũmũruta gũkũ nĩngwenda mũhe marũa ma gũthiĩ Kenyatta kũrĩa maregire makĩnjĩra ĩhĩ ũngĩamũtwarire Kenyatta mbere korwo nĩ wabarĩrio ngĩkĩmera tondũ ndirĩ na hinya ndikwenda ikare gũkũ tondũ tũkathĩnani na inyuĩ rĩ niĩ hei marũa ngĩmatiaheire maheire manjĩrire nĩ mwega makĩnjĩra nyinũke nake atĩ ngamũtwara kiriniki rĩu marũa marĩa maheire ma kiriniki tondũ niĩ ndonire ti mwega ndathire acuote Kenyatta ngĩara raini ndara raini Kenyatta ngĩkĩmera ndagĩtarĩ ũcio nĩwe wa andũ makũu na tũgĩthiĩ ũguo mutumia akĩkoma kũu Kenyatta agĩthondekwo mũtwe after that ndahonire after mĩeri ĩrĩ nĩguo aikarire Kenyatta na tũkĩmũgĩra tũkĩinũka ngĩona thĩna ũcio no ũrenderea nĩguo twarire na mũthuri ũmwe warĩ ruta gũkũ PCA akĩnjĩra karanja mũndũ ũyũ nĩ ũrimania na kũmũtwara kũrĩa Mathari Hospital o nĩkuo ndagĩtarĩ a mũtwe marĩ nĩga ororwo nĩkĩ na noguo ndekire ndoire step ngĩmũtwara kũu Mathari ndamũtwara Mathari nĩ akoretwo agĩthondekwo kuo ona kũndũ rĩu ndagĩtarĩ makorirwo nĩ maramenya o ndathi nĩ tũraria nao makakĩnjĩra thĩna ũrĩa ũrĩ na mũtumia ũyũ rĩu ti kuma tu nginya ũmũthĩ ũyũ thĩna ũcio ndũrĩ wathira na niĩ ndirĩ ndaigua kũmũtiga atĩ tondũ wena thĩna ũcio o harĩa atĩ tũgĩkinya kuma tũgĩkinya 2015 mũtumia ũyũ nĩ agũthirwo nĩ breast cancer na gũthirwo nĩ breast cancer ithuĩ twarĩ andũ handũ haki nĩ twarĩmĩte ng'ombe mũno indo icio nĩ ndageririe kũng'ang'ana nacio ngakĩrĩma ũguo na mbeca ikoneka hihi cia kũmũtwara thibitarĩ na harĩa hangĩ no brother yake gũtuĩrĩte atĩ anga anjĩtie mũnini nĩ anjĩtie mũnini history ĩyo no ndage gũkorwo nayo wega even if nĩ njũĩ atĩ nyondo ya mwena ũyũ ũngĩ nĩ ekĩtwo operation class 5 ũguo nyondo ĩno ndĩraria ũhoro wayo nĩ ya mwena ũyũ ũngĩ nayo nĩyo yagũthirwo nĩ breast cancer 2015 ekwo arwara 2015 tũkĩmuoya tũkĩmũtwara Kenyatta kũrĩa atuĩkire nĩ egũthiĩ Nairobi Hospital na Kenyatta ike test yao nacio meke test yao na after that test icio twekwo gĩkora akĩrwo nĩ cancer na after that agĩkĩrwo nĩ operation ya haraka na tũgĩkĩrwo agĩkometheka nyondo ĩyo yeherie tondũ already nĩ cancer na nĩ arutirwo kũrĩa twacokire tũkĩhe rũtha akĩinũka na mĩbira ya kũruta gĩko hau nyondo-inĩ tũgĩũka nake mũciĩ tũkĩmũtangĩkĩra kũu na twamũtangĩkĩra kũu nĩ twamũcokagia kiriniki ona gũtuĩka nĩ twagerire ihinda iritũ na muo rĩu tondũ nĩ ekĩragwo ndawa cia chemo iria ciarĩ na very expensive tondũ session ĩmwe twarĩ ngiri ithano na nĩ ciatũtindĩkire mũno nginya ona kĩrĩa ndarĩ nakĩo ningĩ gĩkĩte gĩtũko hĩndĩ ĩyo kumagia hau ona tũthathĩte mũno 2019 akĩgũthwo nĩ stroke na stroke yokĩire mwena ũyũ cancer ya nyondo yarutwo stroke yaka ĩkĩmũparalyze guoko na kũgũrũ ũrĩa ndamũtwarire Kenyatta ĩyo although ndiamũtwarire Kenyatta direct twathire kũndũ gwĩtagwo Wangigĩ thibitarĩ kũrĩa ndamũtwaraga agathimĩrwo cukari tondũ hĩndĩ ĩyo ena breast cancer ndagĩtarĩ cia Kenyatta nĩ cianjĩrire mũtumia ũyũ ena mũrimũ wa cukari na makĩnjĩra immediately anjĩrĩrie ndawa cia cukari na no ambĩrĩirie tondũ no mũthĩ nĩ tũmũthecaga cukari rĩu twathiĩ Kenyatta kũrĩa ndamũtwara kũrĩa Wangigĩ makĩnjĩra mekũmwĩkĩra ambulance tũthiĩ Kĩhara Hospital na kuo tũkĩmũtwara twakinyaga kĩndũ ta thaa kenda cia ũtukũ kũu
Ngĩkora ndagĩtarĩ akĩnjĩra ũyũ rĩ nĩegũkoma na ndangĩikara gũkũ iki tondũ nĩarenda attention tondũ ithuĩ tũtiũĩ nĩ stroke. Kũu nĩkuo ndamenyire atĩ nĩ stroke ĩmũgũthire. Magĩkĩnjĩra ngĩra mũirĩtu ũyũ wakwa tondũ twarĩ o ithuĩ erĩ tu ngĩmwĩra niĩ gũtigwo gũkũ na niĩ thiĩ nĩgetha ndangĩke ũrĩa ngũtangĩka rũciũ njĩke atĩa. Ndakiumire kũu ta thaa 11 ngĩteng'era gũkũ mũciĩ ngĩkĩruga cai ngĩkĩra ibũyũ ngĩcoka kuo. Kũrĩa rĩu twathiaga thikũ ithatũ ngĩona ta hatarĩ na tumaini. Makĩnjĩra nĩ marenda CT scan ya mũtwe. Ngĩmera rĩu rĩ CT scan gũkũ gũtirĩ, makĩnjĩra gũtirĩ no mũtwarire thibitarĩ ta Nairobi Hospital kana thibitarĩ iria ciĩ Nairobi nene. Ngĩmera rĩu rĩ tondũ mũndũ ũyũ nĩakoretwo ena rũgano rwake Kenyatta na bairo ciake ci Kenyatta rĩ no mwĩtĩkĩre ndĩmũrute gũkũ ndĩmũtware Kenyatta. Makĩnjĩra no tũkũhe ribaro nĩguo maheire ribaro. Ngĩmuoya ngĩmũtwara Kenyatta. Twagĩthiĩ Kenyatta twakĩrarire kũu na agĩcoka akĩoywo na agĩthiĩ na marũa marĩa ndahetwo kũrĩa agĩthiĩ agĩkĩhũrwo mbica ĩyo na agĩkoma kũu ta wiki igĩrĩ kũrĩa tuokire rĩu tũgĩkorwo na tũramũha diaper tondũ rĩrĩa twahirwo rũtha ndahonete ona rĩu tikuga nĩ amuhoni tondũ ndagĩka ĩno mũirĩtu angĩtua kumagara no amuohire diaper kana ona gwĩtwara kĩoro ndangĩtwara ĩrambindwo athiĩ anyitĩrĩirwo. Rĩu kũringana na situation ĩrĩa arĩ ithuĩ tũtirĩ na mbia cia kũhota kũmwĩka maũndũ he maũndũ arenda maingĩ tũtarĩ na mbeca ciamo no nĩ tũkoretwo tũkĩmũtindĩka harĩa ithuĩ tũrahota. Kũu nĩ kuga mwĩrĩ ena mĩrimũ, mwĩrĩ ena ambĩtio nĩ mental illness na mental illness ĩno nĩ yarĩ na mamu wao na niho ndagĩtarĩ rĩrĩa manjĩrire there's a genetic ndahianire ta ingĩtĩkania na ndagĩtarĩ. Agĩcoka 2015 akĩgũthwo nĩ breast cancer na breast cancer rĩrĩa ekagwo operation nĩguo ndagĩtarĩ manjĩrire ena cukari ena blood sugar. After that 2019 akĩnyitwo nĩ mũrimũ wa stroke ũrĩa wahũrire mwena ũrĩa wothe warutirwo nyondo tondũ nĩ wagũthire speech ũguo mũtingĩaririe nake kana ndũngĩanyitire ũrĩa yakwĩra. Ona ũmũthĩ ũtangĩmũthikĩrĩria mũno na taũni nĩ thikagĩrĩria gakinyita ũrĩa anjĩra no wĩ ta mũndũ ndũngĩnyita ũrĩa yakwĩra. Secondary kumagia hau last ĩrarigirie TB ĩrĩa onayo TB no ĩragĩthondekwo na tarĩu irarathiĩ thogoto kũrĩa arathimirwo tondũ nĩ anyuĩte ndawa icio mĩeri ta ĩrĩ icio cia TB even today no ara continue. Juwe nĩ handũ haritũ na ti handũ haceke, nĩ handũ haritũ na ti handũ haceke, nĩ handũ haceke mũno kũringana na niĩ ũrĩa nyonete mũrimũ ũyũ ũrĩa ũndwarĩte tondũ mũndũ ũyũ nĩ akoretwo ena thĩna wa okorwo nĩ nyondo ta ĩyo nĩ akoretwo ena thĩna wa maũndũ maratũtindĩka kĩmbeca okorwo nĩ ndawa iria aranyua nĩ anyua ndawa nĩnyua ndawa mĩthemba 6 different o mũthenya ũtegũtara ndawa cia TB na tũtegũtara cia gwĩtheca cukari na ona cio cia gũtheca cukari no kũgũra tũkĩgũraga. Rĩu tuge ithuĩ tũrĩ andũ atindĩke ũngĩona tũkinyĩrĩ ihinda ta rĩrĩ rĩa gũkaĩra andũ nĩ kuonania nĩ tũthirĩte kana tũkĩra tũrarĩ nakĩo nĩ gĩthiru na no tũkĩrĩaga Ngai nĩ thengio tondũ harĩa hanene no tũkiumĩte ona hau hangĩ hatigarĩire no tũmwĩhokete. Na ũnjĩraga no njĩrire ndwĩciria ũndũ ũngĩ otiga kũmũtungatĩra. Njuge tau mũtumia wakwa ũguo hana na ndĩ na ciana ciakwa nĩ ndarorire ngĩona wa mbere gũtirĩ kũndũ ingĩtwara ciana icio nyeni cia guka cithirwo. Nĩ ndarorire ngĩona gũtirĩ kũndũ ingĩtwara ciana icio no njoire jukumu ya kwĩrorera ciana ciakwa tondũ nĩ mandũngĩa mũrigo waku ũtwarĩre mũndũ ũngĩ no woire mũrigo waku wĩkuĩre we mwenyewe tondũ okorwo nĩ ciana ta ici ndũrĩ mũndũ ũngĩ ũngĩ mũtumia wakwa ndamwendete e mũirĩtu ũguo ona rĩrĩa gwakinyire stage ĩno ya gũkorwo atĩ maũndũ maya mothe kana moritũ nĩ moka even today ndirĩ ndamũtirika ona ngĩũka rũcinĩ tondũ njũkĩraga niĩ tene nĩ ũndũ wa gũthiĩ gũcaria kĩbarũa kũrĩa gũkĩonera tondũ rĩu ndagĩtuĩkire mũndũ wa ibarũa tene ndarĩ na mabiacara makwa no rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa mandindĩkĩte rĩ niĩ ndathire thĩ na ngĩtĩkĩra ngĩkĩona rĩu nĩ tũthiaga kĩbarũa kĩa mĩako harĩa twakĩonera twakĩruta twaruta kĩbarũa kĩu kĩa mĩako harĩa twakĩonera rĩ tũgathiĩ tũgakĩonekera kĩndũ andũ gĩakwa kĩndũ gĩa kũrĩa rĩu njuge ona nginya ũmũthĩ ndiĩ ndamũtirika kana kũigua atĩ tanogete tondũ rĩu rĩ maũndũ nĩ maku na ũguo mũtumia tondũ wamwendete rĩ ndũngĩmũmena atĩ tondũ nĩ arwara nĩ nginya tũikare nake ona gũtirĩ hĩndĩ ndĩrona atĩ ũgarũrũku rĩu okorwo ta ciana ciakwa nĩ nyonaga niĩ ciana ikĩrĩ njega tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũrarĩra niĩ ndĩ na mathĩna ma mũrimũ hihi nĩ kũrĩ ũngĩ na mathĩna ma kwaga mwana ũguo nĩ nyonaga atĩrĩrĩ tiga macio rĩ tiga nĩ mũrimũ rĩ kũrĩ ona mathĩna mangĩ makĩrĩ na andũ
Uguo gutire kundu mutumia uyu ngimutwara wakiona baba uri hana ndungimurehera murigo ngimuigirire ona gya kuria gyake nikiraga riu that means nitulora tugakiona ni wega ona ni korwo no ni ndakinyire hinda teriri hii mutumia wakwa no yo ngiekagira no yo ngithinikaga nini tondu riu ri no korwo na andu anyu na maremwo ni guguthinikira toria we mutumia wakwa ngiguthinikira ndarakorwo hi ona ni the situation o tari ona ndina kamuripo kanini ukarora niwe wa suburikira gukira ona acio ngiciria riu ni njuge ati mutumia ndumuhikagia ate tondu ati ni ta ng'ombe ati ni ukamiedia rucio mutumia ria weigirira murigo ni ti wa mwaka omwe na tiiri ni nginya mugatigithania na mwathani by the way ri kuhi nduri wakinya handu ukaigua atiriri murigo no wandituhira nduri warituhirwo ona ri natuge atiriri mundu ni mundu na mundu ari mundu ri no wiciria ati to ngirituhirwo no rio aiga ati to rarituhirwo kona atiriri ugwika atia utikani undu gutiri nita kironda kimwiri waku ugikieheria atia to mwiri waku ungiwika atia na niguo gina kironda naguo mutumia gwakwa munyumba na niwe nyinukaga ngakora e mwega kana e muru e murwaru uguo ni njikaraga njui atiriri ngai wa muthenya wa mithenya uguo stage no yakire ona stage ya kuhona no irikinya uguo ndiri undu ndathangania njitikitie ati ngai ucio muigite hau amuigite na purpose amuigite na gitumi giake kwaje kini kiwo kia goro muno ati muigite hau ena gitumi no kori agira niwo mundu saksa mwe dikinywa njohi kana thigara kana gwiko maundu macio magikagwo ndithire ba ona ti kugeria ona ndi mwana kadi ndakigeria maundu mau no ni nyonaga korwo mundu uyu ari na mundu utari kia kana utaratinanirira hi no ko muthi ugu ndikuwa ndi muigite tondu ni ngai no no ko ndangiriho tondu ndawata ici ni gukiaga ciana ta ici no ko itingiathomire uguo ngai aikore murigo understand ngai akothimaga murigo no ria uheyo hana aiguikiria murigo ni akorwo akimenya murigo ni wikatia ni gutoria uguo riu tigani uguo turakiuga ati ni ndawa ni ki mathina macio makiriho ni twitikitie ngai ati ona muthenya wake wa muthenya ni arikinya mutumia uri arikave ni erutire maira make kama kawaida ni njui ni ari hard working na ni ndingihena ni njarioma jo mutumia ari very hard working ona korwo muthi uguo twa startite niguo turi ndigwicia ati ithuĩ tũngĩrathiĩ na maũndũ maitũ manene njuge tũngĩrĩ na maũndũ maitũ manene ona rĩu no tũretĩkia atĩ ngai ũcio ndakuĩte arĩ o muoyo na nĩ atũĩ na marĩtwa maitũ ũhoro ũcio rĩ nĩ ũhoro mũnene mũno mwĩrore witũ harĩa hothe ũratwĩrĩra ũrĩ mũthuri ũcio na rũgano rwa ma na rwa kũũmĩrĩria mũndũ tondũ kwaria ũhoro wa ma rĩ nĩ kuga ũikarĩte na mũtumia waku mĩaka ĩngĩ 12 rĩu tũikarĩte nake mĩaka 12 na ingira mwiroreri wa 12 ni more than 12 reko ni 280 ri kuma 280 nginya 2023 ri 2023 ni hakuhe miaka 15 years na riu ti rugendo rukoro ritwo rwi ruhuthu rugendo ruritu na cucu wakwa ni ndwitwo ni mathu ni rugendo ruritu tondu ngirora maundu maria tuhitukiire ri ni maingi mutumia uyu no muthi uyu ri maundu maria mema mutumia maria agire kwa akirutira muthuri wake ngwicia makinyira hau 208 ni 208 kuni kuikarite nake ena murimu miaka 15 miaka 15 ndugeciria undu ungi ona ndugeciria ona ndiwe kana ndigeciria tondu nginyagia hau ri miaka 15 ri ona ni riu no ndirakigua mwiri wakwa ni urathio keregeraga miaka no irathie no urathie nyumagaritie na no wega gugitekera situation nikirekera murangania ri ni na kieha no inyu mutiri riu ni kumenyera tukanyua mai tukamenyera mathina ndiri ni mundu ungati kagombe gaka olaga kaikuku kagitwara na ukundia ni gatoboraga no ungitwara ya grade no iremwo ni gutobora tondu ithuĩ ni undu wa mathina macio ri ni twota kwiyumiriria tukeyumiriria uguo na mwira tukiatuona tukaria tukaiganira na ngakiona ni wega tondu riu ri ungimutwara kwao ungika atia riu ona korwo niguo gukihana ri nduri undu ungika ni ni hoyaga ngai ahe mbeca cia ndawa atwege twithindie bread no mangi ni njui no atuhe tondu ni muheani wa indo ciothe uguo ni twi ati kwi ngai na kwi ngai wonaga niki gikuheaga hinya wa guthi na mbere gutungata mutumia waku ari o murwaru maundu macio mothe tondu miaka 15 ti miaka minini niki
niko ndakwira atiriri nä njuge gũtirĩ mũndũ nĩ mũndũ na mũndũ nĩ mũndũ wa kũikara agĩciragia hihi maũndũ nĩ mamũritũhĩire mũno. Ona niĩ ndĩ mũndũ no ndĩkinyaga hau ngakĩigua nĩ manditũhĩire no ngaĩra Ngai ũndeithie tondũ rĩrĩ mũrimũ ũyũ ngũthamĩria kwao. Nĩkĩ kiu specific ngakĩona rĩu ngetĩkia atĩrĩrĩ Ngai rĩ ona mũndũ wathi angĩakũnyona Ngai nĩareka atĩa nĩaranyona na rĩrĩa Ngai aranyona rĩ mũtumia ũyũ ndanete ũguo harĩ na gĩtũmi tondũ mũtumia korwo ndirĩ ho kana hihi njuge mwĩhoko wake kana mwĩhoko mũnene nĩ atĩrĩrĩ one day one time mũtumia nĩ agacokereria maũndũ make ma kawaida ta marĩa ekaga. Ũguo nĩ ũkoragwo na mwĩhoko atĩ mũthenya ũmwe nĩ agacokereria mũtumia ũrĩa warĩ waku wa kawaida. Good. Nĩ agacoka kawaida na maũndũ make marĩa anaruta na maũndũ magĩrĩre na ũrutage ũira na ndutage ũira. Nĩ njũĩ atĩ gũtirĩ ũndũ umaga Ngai na thutha ona maya matirĩ thutha wake mani amona na nĩ amoĩ ona amoĩ niĩ itanaciarwo. Ũngĩra atĩa mwĩrori atũrorera haha nĩ agomeirwo nĩ mathĩna rĩngĩ arona ta kind of maũndũ maramũhe stress na mathĩna na kĩ ũngĩmwĩra atĩa? No mwĩroreri ũratwĩrorera haha ingĩkwĩra atĩ maũndũ makoragwo na andũ nĩ gũcera ũtacerete ũkamona. Ũngĩcera we no ũkoragwo ũkiuga wĩna mũrigo mũnene ũngĩũka ũkore wakwa gũkora wĩ mũnene gũkĩra waku ũrĩa ũkugaga na wathiathia ũkore mũnene gũkĩra ũguo ũkore mũngĩ mũnene ona gũkĩra wakwa ũkore mũnene nginya wona gũkĩra wakwa. Rĩu ũguo rĩ mũtumia nĩ ahota tũkamũhe irio akarĩa tukahota gũikara rĩu maũndũ macio rĩ na tondũ Ngai nĩonete nĩguo kwagĩrĩire rĩ ingĩkwĩra nawe wĩ hau wana ta niĩ rĩ wĩyũmĩrĩrie na ũmenye mahinda maku meho onawe ndũĩũĩ tondũ mũtumia ũyũ rĩ nĩ namba nene anamuona hana ũguo ĩkamũiguĩra tha kana ĩkaiga ndangĩrara na makamũtiga gĩtĩ-inĩ kĩu aikarĩte magethiĩra. Ũguo ingĩmera ndũkone ũcio mũrwaru wĩcie tarĩ we ũngĩthiĩ mbere wahota gũkora we ona ndũrĩ mũrwaru no nĩ wathiĩ. Niĩ ndĩrahe mĩaka 60 gũkũ aca aiga nĩeheaga mĩaka igana no wega Ngai angĩkũmũkinyagĩria. Ngai nĩ agagũkinyĩria tondũ Ngai nĩ atũkinyagĩria ũrĩa tũreka atĩa merirĩria ma ngoro citũ. Rĩu mwĩrori wakwa tahe mwĩrori kĩrĩa namba ya thimũ nĩgetha angĩenda gũgũkinyĩra angĩenda gũgũteithia namba ĩrĩa angĩgũkinyĩra nayo. Marĩtwa nĩ Peter Karanja Mathu na rĩngĩũka Peter Mathu ũmenye nĩ baba wĩtagwo Mathu na twaiga ũteithio wothe tũtihingĩrĩirie ũteithio wa mĩario ũteithio wa gũtũhũra njeki tũhote kuona mbia cia ndawa ũteithio wa mahoya ũteithio wothe nginya ciana ici ingĩkorwo no handũ wĩ ũngĩona handũ ingĩona handũ ha kũrĩmia ikahota gũteithia mamu wao nĩ tũ appreciate na njĩra nene. Ũguo tuge ithuĩ tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngiuga we ũratwĩrorera we ũratuona wĩ harĩa ũrĩ nĩ tũkwamũkĩrĩte na tũkamũkĩra ũteithio waku o kĩrĩa gĩothe ũngĩhota gũtũteithia nakĩo na nĩ thengio mũno. Namba ya thimũ 07 namba ya thimũ nĩ 0797 767 768 0797 767 768. Ũguo nĩguo kũrĩ mũreri witũ harĩa hothe ũratwĩrorera ũrĩ. Rũu nĩ rũgano rwa Mr. Peter Mathu mena mũtumia wake thabarĩ ya ndwari yao na ndwari makoretwo mena mĩaka mĩingĩ na magathiĩ na mbere gũikara marĩ o hamwe. Ũcio nĩ ũrutani mũnene mũno tondũ no ũkorwo hau hihi nĩ ũrona ũgĩrĩtwo tũmathĩna tũnini ũguo na wahingĩrwo nyũmba rita rĩmwe ũkona tarĩ rĩu mũico no kũrĩ andũ magereire maruo manene na mathĩna maingĩ na marĩ oho o mendanĩte mũciĩ-inĩ. Ndirĩ mũtarani mũno ũhoro wĩgiĩ mĩciĩ no gũkiranĩrĩria ngwĩciria nĩkuo kũmũkinyĩtie hau tondũ kwĩragwo nĩ better for better for worse. Kwĩ hĩndĩ ya mathĩna na hĩndĩ ya gĩkeno. It is true. Na we rĩu hĩndĩ ya mathĩna macio nĩ wonete nĩ ndĩmagereire biũ nĩ magereire akuĩ kũmanyua na nĩ ndĩmanyuĩte ti maheni tondũ ndiraiga ũrĩa gũtarĩ na ndutete hope tutete mwĩhoko tutete kĩrĩgĩrĩro ona mwĩhoko atĩ ona Ngai ũrĩa wamarehire nowe ũkamayeheria tondũ gũtirĩ ũndũ umumaga na thutha mothe nĩ akoragwo amoĩ ona mũthenya wakwa wa gũciarwo nĩ aũĩ na nginya ona ndagĩka ĩno nĩ anjũĩ ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ itoĩ nĩoĩ. Rĩu ndigũthiĩ na mbere gũciria andũ ũngĩaga kaũndũ wathoma hau ũngĩruta nako. Niĩ njĩtagwo Lazarus
na guku ni kwa Lazarus Impressions Media for videography and photography na show igeta ici mura tukimurehera cio kumumiriria na kumuhe mwihoko ona cia guteithia na gucenjia miturire ya andu amwe tuikaranagia nao o guku thina bururi witu wa Kenya. Ngai amwe amurathime nginya hindi wingi tugacemania ina mahinda mega. Thayo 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 thayo. Shalom Shalom. shalom. Thayo roge na ithuĩ no ragia hamwe na ithuĩ na Ngai amwe amuteithie na tũrĩa mumenyereire na mugiteire mukiumana na mugicoka no tithio ũrĩa othe Ngai angĩenda kumuteithia na ndimutige na ciugo imwe Jesu erire atumo ati mundu ucio ndahanĩtie ũguo ati ni tondu wa andũ ao kana mehia mehitio ni mundu ahanĩtie ũguo ni tondu nigetha rĩtwa rĩa Jehova Ngai rigocwo na nĩ rĩagocirwo mũthenya ũcio ciugo icio nĩcio ngĩmũmĩrĩria o ũguo woiga ati gũtirĩ mũndũ umaga Ngai na thutha maũndũ mothe ekaga ena gĩtũmi o mũthenya ũmwe mwĩhoko ũcio wĩ naguo mũthenya ũmwe no ũkahinga thĩna no gũkua ngoro na tondũ ndaigua ndũkuĩte ngoro aca ndingĩtĩkĩra ũrĩ ona kĩrĩgĩrĩro ndũkuĩte ngoro ũrĩ ona mwĩhoko Ngai nĩ agũgũteithia mũno tokorwo na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte ũciarwo rĩ waciarĩtwo nĩgetha mũthenya ũmwe ũkaruta wũira na uge mũthenya ũmwe ũkomĩrĩria andũ mũthenya ũmwe ũkahanĩka ũguo thutha ici kũhana toko nĩkĩo gĩatũmĩte no ndirauga nĩkĩo nĩguo no tokorwo nĩkĩo tondũ gũtirĩ ũĩta Ngai nĩguo thengi mũno mahinda mega na Ngai wa moya mũrathime twakena mũno nĩ twagĩcokia ngatho ona ithuĩ Ngai amũrathime tukuonana hĩndĩ rĩngĩ nĩ Mwathani nĩguo asante sana thank you very much ndaigua atĩ nĩ mũikaraga na mamu wanyu hamarĩtwa maku ĩtagwo atĩa Hamarĩtwa niĩ njĩtagwo Eunice Waithĩra Karanja no nĩ mamu wanyu nĩ mamu witũ na mũthuri ũcio gũikarĩire hau gũikarĩire nĩ baba wanyu nĩ baba witũ tuhe ũhoro niĩ ingiuga niĩ tumĩte kũnene ona my dad nĩ astrugglĩte mũno kuma ndĩ mũnini ndĩ wa mĩaka ona nguo nĩ ahũrĩire mũno atĩ ũhoro ũcio ũgatũhe closeness atĩ hatirĩ ũndũ itangĩmwĩra ona maũndũ makwa ma thĩinĩ nĩ ndamwĩraga tondũ maita maingĩ nĩ marĩa mama akoragwo thibitarĩ arĩ na mbeca mũno tondũ niĩ nda struggle na school fees kana anything ona my brother ndarĩ struggle ona nĩ arĩkĩtie nginya university na rĩrĩa ndwari cia tũingĩ especially 2019 rĩrĩa kwarĩ na covid rĩrĩa mama arwarire mũrimũ wa stroke mũrimũ ũcio gũkora waninire mbeca ciothe hatirĩ handũ ona ndarĩ form 3 mũrimũ ũcio ũgĩkua mbeca ciothe ũtũgĩtigwo tũtarĩ na kĩndũ twarĩ na ng'ombe nyingĩ mũno agĩtuĩka wa gũciendia akĩendia indo nyingĩ ona indo cia nyũmba nĩgetha mama kĩone ndawa na ũrigiti ona kũrĩa akomete thibitarĩ niĩ gũkinya na hau tũgĩcukuma na ũguo thaa ici rĩrĩa ndarĩkirie form 4 ona ndathomire no grace ya God tondũ principal ambindwo ndanyingatire tondũ twarĩ hakuhĩ gwĩka kĩgeranio baba cukuru ndaingatirwo nĩ okaga akehoya harĩ mwarimũ nĩ okaga akearia atĩ kuona mwarimũ nĩ onaga ndĩ form 3 na ona school fees yakwa yarĩhagwo mbere ndĩarĩhagwo ĩcereirwo agoka akehoya akera mwarimũ reke athome tondũ niĩ hatirĩ ũndũ hana nĩ tũgũcaria no tũgũcaria akamwĩra ũguo mwarimũ agĩtĩkĩra ngĩgĩka form 4 na ti kũgwa ndagũire nĩ ũhoti tonire wa gũthiĩ na mbere hau ngĩoka mũciĩ ona my dad ndamũhũragĩra ndĩ form 4 rĩu tondũ nĩ twakĩendagwo shopping tondũ twarĩ hakuhĩ kũrĩkia kĩgerio na mũndũ ndainũkaga akĩnjĩra niĩ hatirĩ ngĩgũteithia tondũ ona thaa ici ndĩrateithio nĩ mama wanyu ngona ciĩbarũa na nĩ nyonaga rĩmwe na rĩmwe ikaga na ciĩbarũa icio ndĩhagwo 400 na 400 maya nĩmo tũkũrĩa na mamu wanyu one ndawa ngĩona hatirĩ ũndũ ũngĩ no ngĩvumirire ngĩhoya andũ ona andũ nĩ marigagwo ũyũ ũrahoya atũire nacio na niĩ tũmũhoyaga rĩu niĩ ũratũhoya ngĩhoyaga andũ ngĩhoyaga arimũ ũguo nginya ngĩrĩkia rĩrĩa ndarĩkirie ndoka mũciĩ nĩguo ngĩkora maũndũ ti mega mam ndamuohaga pampers nginya ũmũthĩ ũyũ rĩrĩa itarĩ ho nĩ ndĩmuohaga rĩmwe ngamũigĩra ndoo o ũguo rĩu thaa ici kwa ndagĩka ĩno niĩ ingĩhoya mũndũ ũngĩtũteithia onokorwo nĩ my brother tocio angĩona wĩra nĩ ekĩte degree ya biochemistry Chuka University angĩona wĩra no ahote gũtũnyitĩrĩra ona ndawa ona ningĩ ona wĩra ona kana mũndũ ũngĩthomithia no njigue ngenete
ona ningĩ njiganĩrĩte tondũ ingĩkorwo ndĩ mũthomu kana ndĩna mbeca no hote kũnyitĩra mamu witũ ona kana baba witũ nĩgetha matuĩke a gũteithĩka no ũguo ingĩuga. Rĩu mwana nĩekũmũteithia na nĩgũgũteithia mũno na nĩgũkwagĩra na rĩu nĩ ihoya rĩega tondũ maũndũ mothe nĩmakinyaga handũ rĩu tũkamatigĩra Ngai. Nĩguo. Na erori aitũ ngwĩciria nĩmaigua ũhoro ũcio. Ũngĩkorwo wĩna wĩra hau no ũteithie mũirĩtu ũyũ wĩtagwo Eunice Waithĩra Karanja. Eunice Waithĩra Karanja no ũteithie Eunice na wĩra. Ona ũngĩhota kũmũ-sponsor maybe college ora kana university kana harĩa hothe ũngĩhota kũmũteithia rĩ, Ngai wa muoyo nĩegũkũrathima na agũteithie mũno kuona atĩ nĩwe ũtindaga na mamu wao gũkũ na baba wao agathiĩ gũkĩmethera kanyamũ. Rĩu ona angĩkĩona wĩra nĩekũhota gũteithia baba wao mũrigo ũcio tiguo. Nĩguo. Thengiũ mũno. Ngai wa muoyo nĩegũgũteithia. Asante sana.